Nĩ marũa marĩa mandĩkĩirwo thirikari ya kaũntĩ ya Kiambu mweri mũhĩtũku nĩ mũthũrimi wa mathabu ma thirikari agĩkĩrĩra nganja ũrĩa kĩgĩna kĩa mũingĩ kĩahũthĩkire mwaka-inĩ wa kĩgĩna wa 2019 2020. Marũa maya ma gĩthiri na marĩa monirwo nĩ ceceni ya Kameme TV maronania ĩmwe ya mĩanya ĩrĩa mũthũrimi wa mathabu ma thirikari ahotire kuorota gũkũ thirikari ya Kiambu ĩkĩendwo ĩtarĩrie na njĩra ndikĩru ũrĩa mahũthĩrire ciringi mirioni 19.5 kũgũra kandi cia thimũ. That I shall always truly and diligently serve the people. Thirikari ya Kiambu no ĩrendwo ĩtarĩrie ũrĩa thimũ 11 ciagũrirwo na thogora wa ciringi mirioni 1.1 na kũringana na thimũ iria magũrire itiakinyanĩirie thogora ũyũ. To maya tu nĩ amu mũthũrimi wa mathabu no arenda anja ciũria ciringi mirioni 18.3 iria kũratuĩka ciarekereirio nĩguo ihũthĩke kũrũgamĩra maũndũ matiganĩte Kiambu ciahũthĩkire. Wa kũmakania makĩria nĩ ũrĩa kĩgĩna kĩa makĩria ma mũigana wa ciringi mirioni 1.1 iria ciarĩ igũrĩre ageni arĩa manyitĩtwo ũgeni hĩndĩ ya mambura ma Jamhuri ciacokire kũhũthĩka, na to ũguo tu, thimũ cia amwe arĩa mandĩkĩtwo marĩ magunĩke na kĩgĩna gĩkĩ ona matiathire igongona-inĩ rĩrĩ. Thabarĩ cia MCAs mwena wa Naivasha na Mombatha onacio no ciĩkĩrĩirwo nganja gũkĩrĩkana ciringi mirioni 62 nĩ ciahũthĩrirwo ũru thĩinĩ wa thabarĩ ici. Igeria ritũ rĩa kwaranĩria na ũtongoria wa Kiambu gũtheria ndeto ĩno rĩtinagĩa na umithio ona gũtuĩka mũthũrimi wa mathabu nĩ amahete ihinda rĩa kwĩyaria na gũcokia imwe cia ciũria iria ciumĩrĩtie na njĩra nene thĩinĩ wa riboti ĩno.